Amukira ngithio ringi miaraho ya umuthe itikira gunyitio gini thiini wa Mohoro Gitau mutauri bitu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na tukiambiriria bodi ya guthurima ukinyaniru wa dawa na kuihitukia Pharmacy and Poisons Board niheanite mukana kuri andu aria maigite nduka cia wendia wa dawa matahitukire mitaratara iria ifatie niguo mundu etikirio kuruta wira uyu makiuga uyu ni undu mategwitikiria uthie na mbere bodi no yugite nigukorwo kana nigukorwo kinyitanira na honge itiganite cia thirikari niguo kuhitana na andu aria mahingurite cienderio cia dawa matari na marua. Wangui wa Mwiruri ena riboti ino. Kumana na uria gukoretwo na nduka nyingi cia kwendia dawa cia kuhuthirwo ni andu nicio chemist, bodi ya guthurima ukinyaniru wa dawa na kuhitukia PBB nirutite mukana kuri andu aria mari wira-ini uyu mugaru na watho. Akiaria hindi ya kigomano kiao kia mwaka kiria maratafaneirie mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, muikariri giti wa bodi ino ya PPB Dr. Charles Githinji augite ni megukorwo magikuruhania honge itiganite niguo gutigirira andu aria mari wira-ini uyu wa kwendia dawa ni andu aria tu mahitukitio na maramenyekana. No muhaka tungi nina ndeto ino ya muingi kwenderio dawa ni andu matari na ukinyaniru wa urigetani andu matathomeire wira ucio, na koguo ni tuwe aria tuhete marua na ni tuwe kuria mari na aria marendia matari na marua ona one tuwe kuria mari. Kiria ikoretwo ikimakia muno thiini wa guku gwitu Central ni andu aria marathie thoko, kuma thoko nginya thoko, mabathi-ini, matatu-ini makiaria uhoro wa dawa ati ni wataramu wa dawa. Tukwenda kumuhe mukana. Turoria Ministry ya Health na tukoria Pharmacy and Poisons Board itikire kwandika wira drug inspectors thiini wa county ciothe 47 iria twinacio, tondu thaici tukiario kwina shortage nene muno na nikio andu acio tureta quacks kana aria matahetwo marua ma kuruta wira makoretwo makigia na woi. Hari firigisheni yao Githinji ugite andu aria mekunyitikana matari na marua ma gukorwo na chemist meguikio ngono na mathitagwo. President wa Kenya Pharmaceutical Association Eric Seda akiongerera ati riu ni magathikite mawatho maria mafatie kurumirirwo. Kwanageria kuhingwo na ungirora uria kwanekwo ni ati Pharmacy and Poisons Board negeragia guthie riiki no capacity ya aruti a wira ndikoragwo iri njiganu, koguo mathie kona ino mahinga gwithi mwena uria ungi riboti ya koneka kinyire mako mahingite. We have developed a code of ethics which is a guideline that helps us in standardizing our practice amongst ourselves. We also have a self-regulation charter. Mwandiki munene wa kiama giki Eric Gicani akiuga ni mareganite na riendekithia ria watho riria rirongoreirie kunyitithanio kwa mawatho na mitaratara itiganite ituike watho umwe wa kuramata irio, dawa na teknoloji ya kiriu igi ugima wa mwiri. Riria turarorire bill iyo twita association hena maundu maingi turonire megucokia bururi na thutha na megutuma ona kuheana services ya pharmacy ukorwo gutakinyanire. Namba imwe ni ati bill iyo ni rauga ni gutharia kana ni gufuta cap 244. Ngiribotera Kameme TV ni Gitau Wangui wa Mwiruri. Na riu mundurume umwe ni akinyirio igoti-ini agithitangwo na mahitia ma wendia wa indo cia nyamu. Alfred Bugwa anyitirwo na icunguru ma 23 cia miguongo ya njogu cia uritu wa kilo 110 cia muigana wa ciringi milioni 11. Bugwa nyarekereirio na mbeca baribari ciringi milioni 10 kana kindu kingi kia muigana otocio na andu ao eri mamurugamirire. Bugwa anyitirwo tariki 24 mweri muhituku mwena wa Muiga, Laikipia ya Ithwiro, kaunti-ini ya Laikipia. In the meantime, there's a kitchen. There are some things you need to start planning for.
Na tugitigana na icio riu arwaru a murimu wa cancer ni makaire thirikari kugia na mubango wa uria kandi ya NHIF irirũgamagĩrĩra motungata mothe ma urigitani wa murimu uyu kuona aingi ao matikoretwo na uhoti muiganu wa gwetha mamwe ma motungata maria matarũgamagĩrĩrwo ni kandi na kuringana na arwaru. Ona gutuika kandi ino ni iteithĩrĩirie kuhuthia motungata ma urigiti, thirikari ni irabatara kuingĩrĩra niguo kuhuthia murigo uria ukoretwo cianda-inĩ cia arwaru. Wambui wa Njuguna niwe tuharĩirie riboti ino. Ona gutuika kandi ya NHIF ni ikoretwo ikirugamirira mamwe ma motungata ma urigiti kuri arwaru a murimu wa cancer moigite murigo wa kumatha mamwe ma motungata ukoretwo umarituhire kumana na thogora wa iguru. Arwaru aya ona gukiri uguo moritie thirikari kuhuthahuthia murigo uyu na njira ya gwetha mubango wa uria kandi ino ikirugamirira motungata mothe, kuona ti namba nene ikoretwo na uhoti wa kuriha muigana uria ubataranagia riria mekumatha motungata. Rimwe urathii ukerwo riha mbeca ici, riha ngiri 75,000 PET scan thibitari imwe, riha MRI mbeca nyingi. Riu werwo githimo kiu na nduri na mbeca icio ukaremwo na murimu no guthii urathii na mbere. Sari Kwenda ni murwaru ukoretwo agumeirwo ni kansa ya njira ya uciari undumwe na kansa ya mara, na aratariria uritu munene akoretwo naguo wa gucokaniriria mbeca niguo akorwo akiamukira motungata ma chemotherapy. Sababu kinga yangu ilikuwa chini ya kwa sababu ya HIV, nilifanyiwa tu treatment yangu ilikuwa ya upasuaji ambao ni surgery. Kwa bahati mbaya mwaka wa 2010 nikaendelea kupimwa, nikapatikana tena na saratani kwa utumbo ama ambayo tunaita colon, the large intestine. Na kwa sababu ilikuwa inaenea ikienda pande ya chini, hiyo part of the colon na pia hiyo njia ya kupitisha choo ilikatwa, ikatolewa. Kama tunaweza simamia sisi watu wa cancer kama wale wanatumia mabags at least. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri mari miario-ini na thirikari ya uria kungigia na mubango wa kuhuthahuthia murigo uria arwaru makoretwo naguo, gukihithuka ati muigana wa ciringi bilioni 10 nicio a Kenya mahuthagira oro mwaka riria maramatha motungata ma urigiti nja wa bururi. We are at the moment in discussion with a partner who is going to help us set up a center of excellence on oncology in Thika level 5. The current agenda of the government is looking at primary prevention. Okay? Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tugitigana na icio, atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni mateteire mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 uria utanyitwo gukorwo ukiariririo bunge-ini ya bururi. Matongoretio ni mubunge wa Gicigo Githinji Gicimo. Atongoria aya moretie muingi kwaga guthikiriria mwaho wa Azimio, kuona thirikari ya Kenya Kwanza iretha kigina gia kuhingia maundu maria mereire a Kenya, guku akiuria a Kenya kuhe mutongoria wa bururi William Ruto ihinda amarutire wira. Mutaratara wa kigina ithiete na mbere na gwakiriria guku bururi-ini, atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni meyumiritie gutetera mutaratara uyu, makiuga ni wa kuguna muingi. Mubunge wa Gicigo Robert Gicimo Githinji oritie a Kenya kwaga guthikiriria mwena wa mung'ethaniro, kuona makoretwo makihingica Kenya. Let us give this government time. Na tusisikize sana opposition, kwa sababu opposition wanachukuanga kakitu kale, wanaona haka ndiko kata weka akili ya mwananchi, ya ndio kataharibu akili yako. Kama sasa hao watu watuambii kwa finance bill gas haitakuwa na tax, gas yenye kila mtu hapa anatumianga gas. Gicimo ugite hari mutaratara uyu wa kigina, indo iria ciumaga na nja wa bururi nicio ikuongerwo magoti niguo ciambiririe guthondekerwo guku bururi-ini, undu uria uguthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Riu akiuria Kenya kuhe thirikari ya Kenya Kwanza ihinda. Indo iria ciothe ithondekagwo guku Kenya tutika import.
nĩ ciongererwe indo iria ciumaga nja na no tũthondekere gũkũ tuongerere goti nĩgetha indo icio ikĩthondekerwo gũkũ andũ aitũ makona mawĩra. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Ndia George Kariuki na mũrunawe wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ makiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩona mbeca cia kũrehe ũthii wa na mbere. If we continue doing things the way we were doing it last year but one, ama hiyo serikali ingine, and we want William Ruto to give us better results, tutakuwa tunajidanganya. So we must allow the government to make hard decisions. We must allow the government to make a few unpopular decisions, but decisions that will help our country move forward. That bill comes to Parliament. We are going to consider all your views and we are going to do as you wish. But remember, the only way the government can have money for development is through taxation. Atongoria ya maritio hĩndĩ igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa KAG mwena wa Thagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau Wainaina wa Kiarie. Na rĩu maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kiambu na wathani wa matũra nĩ makirĩirie bara ya kũhĩtana na njohi cia ibango na ciũthi cia kamari. Andũ 20 nĩ maikĩtio ngono birigiceni-inĩ ya kũhĩtana na njohi ici. Na birigiceni-inĩ ĩno rita 450 cia chang'a na macini 51 cia kamari nĩ irahithũkirio na gũthũkangio mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoririo nĩ mũnini wa county commissioner wa Ruiru Margaret Mbugua. Mbugua oigĩte macini ici cia kamari irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri kũhukia ũthondeki, ũrugi na wendia wa njohi ici cia ibango. Hii kitu imetukula pesa mingi, imetuharibia pesa mingi sana hii. Juu ukidhokoma pale, unapeleka pale kama 300. Ukidhani utaenda kubadilishana mingi, unapata yote imeishia hapo. Lekani imetusaidia kwa sababu kutoka Mjei pengine una save 300 hivi, lakini 200 unapeleka pale. Ni wengi watoto wetu wamepotelea, lakini tunataka serikali ende na hiyo mwito na tunawashukuru kwa sababu ya operation ya leo. Washauri waachane na hiyo game sababu haina faida, badala yake ni hasara mtupu. So tumeshukuru kwa wale serikali na wale vijana ambao wamejitolea ili kutusaidia. Kusema ukweli, wakati tumeweza kuzinasa, tumeona hata mambo ya usalama imeamirika, imekuwa salama. Operation tunaendelea, tumenasa watu wengi kweli kweli, ambapo hizi hasa hata dawa za kulevya. Manake operation ya RRI inaendelea, mtupashe. Kwa hivyo tunaonya vijana, mfanye mahesabu yenu sawa sawa. Na rĩu gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ ahithũrĩtie ũrĩa mbeca cia mũingĩ cioraga kũgerera ũheani wa kandarathi hĩndĩ ya wathani wa thirikari cia hau kabere kaunti-inĩ ĩno. Wa Matangi oigĩte akĩoya wathani wa kaunti-inĩ ĩno kana wa kaunti-inĩ ĩno kwarĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 7 na aruti wĩra gũkorwo matarĩhĩtwo mĩcara yao. Wa Matangi oigĩte kaunti yakoretwo ĩgĩte mbeca iria nĩ mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana kĩa mbeca iria cionganagio